Wendetie ihinda rigana ria? Ndendetie 13 years. 13 years. 13 years ukomete na arume igana? We 13 years ri ngirora ri njikite minimum ya arume ri muthenya ri ndutite miaka 3 ri ndonire ni 7,300 koguo na ni zaidi magakwira egwetereirio kome na arume teri nigetha oke oka yani ndagikoma na muiritu utakomete na mundurume niki tiamenya kana ni ngoma kana niki acio ni ahoi ngoma faino yo no riu ni ndahoyaga Ngai muno ngamwira andeithie tu anjeheranie na undu ucio tondu ndwari undu mwega ni uhurirwo ni utunyirwo besha ni urumirwo riu to urona ndarumirwo ni client ni ke muoranirie hau riu tebukire makiu riu client ri okire okay ya kurumo kai ati client na mundu ndakahenio ni mundu ati ni uguthie handu uhoerwo wigirirwo moko utige kwiyendia tondu na ithu twana thie nginya tunithaini tuingi muno na tugathi nginya kwiana fi no gakora riu nacio rathi ugakora ri riu ona marakwira riu nigetha kurute undu ucio ri no akomire nawe Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu ngunyiti ogeni muthenya wa umuthi o mundu ekuria ari na ni thengio ni undu wa gutikira subscribe thini wa platform ino Ngai atuheire ningenaga muno ni undu wa kuriria ndona ugicomment ukihurira thimu na ringi ono ukini advice ukini kosoa uguo maundu tamasho ukini congratulate I really feel so good, feel so appreciated. Ngai amurathime muno we uta subscribe ite itikira go subscribe nigetha tukagitwaranaga oro wega undu ucio ngiguririkanie ndina broti ciho moto ici ni iria twitaga mafuta ma oil broti ici ndina cio ci handu hega muno na ndirakwirire haria ciri ni harakwo barabara ya rami na ni highway iria twitaga the Greater Northern Corridor highway broti cihutitie barabara iyo na ndirakwenderia ciringi 95,000 Kenya shillings cikuria mwena wa Kithioko na ni ndirona andu no marathie mabukite oro wega amwe barauga tuigire icio cie bara-ini ungiakauga ikaikuruka na hau thiini ni ndikwenda cie bara-ini muno tondu nginya ni handu ungiaka mucie wa guikara taru he mundu ranjirire be ni akuoya tuna na ake mucie hau atima kuri ari tondu e Gulf ariukaga aigo airport agathie kuhoreria meciria ku na ciana ciake ciakire ku ona he ungi uranjirire ni akwakira mamu ona ku tondu for sure broti reu maciringi 95 ona ugikwera mamu wanyu kaika kamwe hau uthio mwakire umugurira tufuri na tugombe ari ithagie ri na akiri mage hau ri handu hau ndurona ari hega na ikemwe ona ndikinyitie mita you see tondu reu gikihura 95 times 8 icio ni besha nini na no wiki undu tocio na ndimiraga kundu kuria ni kwega director ajiraga uria ni bururi wa iria na uki tondu gutire kindu gutari okoro ni irio cikuraga wega fiu taru ni ukuonio bica hau wone irio cikuraga ku thitima ciku nona ruri niki kigigirio gure broti iria ciringi 95 na wenda kugura na installment ciuka 15 wigire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 ici citanathira gurai toni just guikara muno na ungikienda uhoro makiria hura namba eno ya thimu 0715 999909 0715999909 kuria Thika ni ku office cire ukiingira Thika ngwiraga hestage etagwo Gatito ni hari petrol station ya Shell hau ugithie building ihwetagwo Mco Plaza building third floor room 302 ni gukora office cio ku udungi kuririkanie we wina mwana we hau urarikia form 4 kana urarikirie form 4 kana warikirie form 4 kana nawe na no wende gwika kothi ya videography photography film production DJing ahotage gutukania kuria wega professional ici ndirakwira indo professional ndirakwira ati indo cia gwetherera maundu macio mothe ithuĩ no tumuonie guku ni tufundithanagia no tumuhe skills icio ciothe na ndina ma students aria mokite guku no marute wira because they are very professional uguo nawe agikorwo ni ukwenda gutujoin utuike professional na ngwiraga woka guku muno twikaga practicals uka interact na mwalimu haha kwa haha na connect na andu aria magerire mungiteithania nao na tugakwariria muno by the way uguo ndukaga gukutoga gutigo uguo ugathoma tugacoka tugakwira wehura weru ni tugo advice na njira nyingi muno na to icio tutwina cio ungenda gweka animation 2D 3D fine art ushora maundu very professional just come here tukuhe skills icio ciothe we have the knowledges okorwo nta camera turahuthira high end cameras turahuthira camera iria cia iguru muno
software iria tura edit nacio ni tugukuonia software ciothe Premiere Pro Final Cut izo zote tutaonyesha DJing turahuthira ma DJ maria ma professional so ukai guku tumuonie maundu macio mothe na tukamurihia wega kuringana na quality iria turamuhe mwanyita na mwagi ukari tugagituika ta timu na tugithie tukurite oro uguo so ni undu ohoro makiria tuhurire na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 tuna short courses ugenda short course ya mieri 2 ya mieri 3 ya mieri 5 uguo ugenda full course ciothe ciekuo mko karibu sana asante sana ndina rugano ndina ruo ngwenda muthikiririe erori aitu muruthikiririe wega na nigetha mukiigue maundu maria mekikaga thini wa muhuro uyu wari atuturaga na andu ni mageragira maundu maingi muno no kiuga ringi ni ugerire maundu kana wikite maundu ni ukoraga ni kuri angi magikite makiria so maundu maria maguthi kwario haha ti murugamo wa Simon K ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugenio wakwa reke tugeithia twire maritwa make tucoke tuthie na mbere karibu sana asante hamaritwa jetagwo Patience Wairimu jiarirwo itura-ini ria Gatundu okay no turia nini tugithama tugithie mwena wa Naivasha na nikuo baba witu na mami witu maikaraga okay na mare na kihiko kiari kiega tondu ona ni mekire uhiki wa kanitha na kwa bahati njuru gugithie gugikorwo na divorce turia nini okay na divorce yo ndingihota gutariria tondu ndikiwe ni atia gwathiete tondu twakire wa nini ndari class 2 wale class 2 na my sister nake ari nathari Rĩu niguo gwathire gugithio cira gugituika ciana ithie na baba witu riu ithuĩ tugithie na baba witu na baba witu agitukua agitutwara kwao mucii Gatundu nikuo kuu tuikarire miaka 2 ihinda ria miaka 2 na hindi ĩyo rĩu ni matiganite na mami witu riu ithuĩ twatigirwo kuria gicagi na cucu okay Riu thutha wa miaka 2 ri o tukiendereaga na muturire o wega ni twathomaga ri mami witu agiuka agitugira okay mami witu akatugira ri ithu ria twamuonire tuonire yani ni taikarite wega stable tondu twakirio ciana nini mami witu oka riu muthenya ungi kiroko baba witu agiuka oka ni kundu gutari na wiguithanio na hanini korwo kwari ginya na bara yari nene na riu athuri magitwo meto tugeikario thi magikario thi makiro riu ma decide uria ciana ikugayanwo gwatwikite nie ndigwo mwena wa baba witu nake sister yakwa agithi na mami witu tondu atwitwo mwena wa mami witu okay no riu tondu ni twakimisite mami witu tondu ni twikarite for long tutekumuona riu ona meciria ma ciana ri tuonire te gutukua tutware ringi kundu kwega kundu tuguthio kwenderea na mathomo maitu na tuikare wega no utiari uguo tondu riu mami witu atugira riu Gatundu aturehire riu guku Naivasha aturehe Naivasha maisha matiari mahuthu tondu riu aturehire kwa mamu wao endagia njohi okay njohi ino ya Chang'aa na Butha riu aturehe ri akianjiriri kuingirirwo ningi ni sister ciake na brother ciake makianjiriri kumwira urarehire ciana na ndwibangite na no mamuhete pia pressure agicoka kuigua gira ciana ciaku watigire ciana ciaku niki okay makianjiriri kumwira warehe ciana guku na ndwibangite ko bidi wethe wira riu mami witu agakinyitwo ni stress akietha wira wa nyumba mwena wa Eldoret athi na kuna hindi gutiari thimu agiikara mweri wa mbere ndatumire mbeca mweri wa keri ndatumire mbeca riu mateso na ithuĩ magithie na mbere na kuongerereka tondu riu turahurwo riu kuu tukirumagwo tukiragwo mami witu aturehire kuu na ndatuteithagia yani tukimistreetwo muno ni twahuragwo bara njuru muno kundu riu twakinyirirwo ni handu nginya riu hakura riu kuu gwa cucu witu okay tukiura riu tukianjia gukomaga nja kuu mikuru-ini o hau tukimenyana na ciana ici igikomaga street-ini cigitũ introduce okay igitũ welcome riu street-ini riu tugituika street children okay riu thĩinĩ wa street children ni twikarire kuu miaka 7 tutari twakoma nyumba tukomaga o kuu nja ona gutwika Ngai ni mwega ni njokagiria Ngai ngatho thĩinĩ wa miaka 7 tutianyitirwo kia hinya
Okay. Nĩ andũ acio twathire tu tukierewana na tukikorwo na favor tukiguana. Okay. Magigĩtũ introduce maũndũ-inĩ marĩa makĩtũmagĩra mabangi thigara njohi. Rĩu tondũ kũu no nginya ũkĩhũthĩre indo ta icio nĩgetha ũgĩtige gũgĩciria. Gamu. Na gamu niĩ ndiahũthĩrire, nĩ ndahũthĩrire thikũ igĩrĩ kĩrema. Okay. No rĩu ici ingĩ rĩu tũgĩkorwo rĩu twĩ members. Thigara bangi kĩngĩ mahũthagĩra? Na thigara na bangi na njohi. Okay. No kũrĩ arĩa makĩhũthagĩra gamu na ndawa cia kũrebia. Rĩu nĩ tũikarire kũu street nĩ period ya mĩaka 7 tondũ twakĩrĩ wanini rĩu tukiuma kũrĩa gwa cũcũ itũ. Okay. Na tũtiagĩire mũndũ wa gũtwetha, mami itũ nake agĩikara mũno agĩgoka. No nĩ agĩcokire agĩũka rita. Oka rita agĩkora rĩu ithuĩ nĩ twatuĩkire rĩu nĩ reke hũthĩre kiugo gĩa gũthũka, nĩ twathũkire. Wahingũkire rĩu biũ. Oka arĩ okire na kana kanini. Rĩu na bado ona tũtiamenyete wega hĩndĩ ĩyo agĩũka na kana kau kanini, twarĩ o anini bado. Agĩũka agĩkombora kanyũmba kũndũ kũngĩ gwĩtagwo industry area Kanjũ, kanyũmba tu ka mbaũ. Agĩtwĩra no tũkage gũkoma kũu. Okay. No gacagaca-inĩ ĩyo rĩ we tondũ okire agĩetha wĩra wa kĩrabu rĩ, akĩnyitwo, arutire mĩeri 2 akĩnyitwo tondũ kĩrabu kĩu gĩtiarĩ na license. Okay. Anyitwo rĩ, rĩu tũtiarĩ na mũndũ ũngĩahotire gũtũteithia bado ona hĩndĩ ĩyo. Anyitwo rĩu nĩ andigĩra rĩu kana kanini. Gĩtiribũ kĩu rĩu ngĩona rĩu kana gaka gaitũ rĩ ndigũgatwara street-inĩ. No thiage gũcera makara kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Manera. Ngathi ngacera makara, kĩrĩa ndona ngoka tũkaruga tũgakoma. Okay. Rĩu nĩ twahacũrire kũu gũcera makara bado kwarĩ ona challenge tondũ rĩngĩ nĩ mũgũthiĩ ti makara manyu. Mũgũthiĩ mũtengerio nĩ thigari, mũtengerio nginya nĩ mbogo. Ta kwĩhingo ndirikanaga ndatengeretio nĩ mbogo ngĩhaica mũtĩ igũrũ. Ndĩkũgũtha mũtĩ? Yagũthaga mũtĩ ikarĩra. Rĩu thigari cigĩtwo arĩa morire. Irarĩra nĩ ũrĩa tarĩ rakũnyita? Nĩ ũrĩa tarĩ ranyita. Thigari cioka rĩ, cigĩũka icio cia mũtitũ ikĩmĩingata. Na gũcuka hau nĩ iboko rĩu bado tondũ thigari nĩ igũkũhũra tondũ ũthire mũtitũ gwĩka atĩa. No rũciũ bado no ũgacoka tondũ rĩu ũrĩ ona thĩna nĩ ũrenda ũthiĩ ũcere tũmakara tũu muone kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ twaikarire mami itũ agĩthiĩ ũguo akiuma. No before umĩte rĩ nĩ ndakorete ningĩ nĩ ndacoka ningĩ street-inĩ na kana gaka gaitũ kanini. Rĩu ona kũndũ ndarigagwo ngeyũria kĩũria atĩrĩrĩ mami itũ rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndoĩ mwana agũragwo supermarket-inĩ ndiarĩ na ũgĩ atĩ wa kũmenya rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga akagĩa mwana. Ngarigwo mami itũ rĩu athire supermarket-inĩ akĩgũra mwana ũngĩ na nĩguo ithuĩ twĩna thĩna ona tikabangi atũgũrĩire indo ta mĩgate kana thwiti tũrĩe. Mwana rĩu agũrire akĩrehe wake. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrahangaika na kabratha gakwa ge kanini ngĩthiĩ nako rĩu street-inĩ na hena sister yakwa mũnini bado tondũ rĩu niĩ nĩ ndarĩ mũkũrũ. Okay. Ngĩmaigĩra protection kũu street-inĩ. Rĩu mami itũ akiuma agĩkora hĩndĩ ĩyo nĩ tuoyana na mwanake wokaga street-inĩ kũgũra bangi. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ handũ ha mũkomage nja rĩ rekei ndĩmũhe gwakwa ĩ mũgakomaga ũtukũ tondũ nĩ nguaga na nduthi ĩ ũtukũ ĩ mũgakoma ũtukũ mũthenya mũkandigĩra nyũmba yakwa mũgathira raũndi cianyu. Tondũ rĩu kũrũra kũu taũni rĩngĩ kũrogota irio kũu takataka-inĩ taugaga rĩu nĩ raũndi. Tũgathiĩ tũkarogota tũgoka tũkarĩa tũgathiĩ gũkoma gwake hwaĩ-inĩ. Rĩu rĩ mwanake ũyũ he hingo yakinyire akiuga rĩu ndathire wĩra ũtukũ agĩcoka. Akiuga rĩu niĩ ndingĩkũheaga gwa gũkoma tu ũguo tũhũ. Ona mwanake eciragia rĩngĩ niĩ ndĩ mũirĩtu rĩngĩ ona wanakoma na arũme. No at all that time ndiakomete na mũndũrũme ona ũrĩkũ ndarĩ o virgin. No rĩu ndejiprotectaga na mĩario tondũ rĩu nona nginya kũrĩa twakoragwo gwa Sang'ani ũraigua atumia nĩ mararia mĩario matirahingĩra atĩ ciana ciĩ hau mararia mĩario yothe na inyuĩ no mũragĩthikĩrĩria. Rĩu kũrĩa street-inĩ ndejiprotectaga rĩngĩ ona
tondu utuko gwakinya mundu hena haria thiaga gukoma hake nona andu othe matikumenya kuria ukomire riu rucini riu mwacamania hamwe tondu hena uria mugucamania tondu mwi family imwe ni mukihura ma story ringi ngauga ni mundurume uria ngomire nake maundu maria njikire nginya ngomire nani na guku thutha riu aya maigwo uri ongikona hena mundu kunyendaga ria kona aca uyu uri uthi guthie nake maundu maria agereire no maritu riu mwanake ni okire akinsist tukome nake ona ni amakire tondu akorire kumbe ndari virgin onake ndoi no riu habahati mbaya kana njega ri thaici ngiuga ni njega tondu mwana wakwa hau niho ndakimuoneire ngigenda ndagenda ri mwanake nona tutia planete nake ni akuhikia ye ari o mekeneri-ini yake riu koguo ni okaga nginya na hiki ku nyumba ahiki yake nie ona ngamarugira ngamahurira nguo tondu nie ndiramenya ni guteithio ndirateithio kuti gwakwa no hare no guteithio ndirateithio no bahati iria riu itari nayo njega ri ndina nda ngikara nginya ngigia mwana o ngiumagiriria maundu mau mothe tondu ndireciria guthii gukomaga nja ningi ngaigua ningi undu ucio wi muritu tondu riu already ni menyerete gukoma nyumba ngiumiriria nginya mwana akinya mieri 9 mwana wakwa akinya mieri 9 ri tondu mwanake ni ahuraga muno na nginya agatheca nginya na kahiu we na nikiara kuria riu oka riu ndi kana oka afangite ni aroka na muhikiri eguka atige riu tutiri hamwe undu riu onoka na muhikiri hatiri undu ngumuria riu agoka magakoma ngamahurira nguo makanyitira mwana majirani makinjira riu ri riu ni atia muikaranagia na mwanake uyu no menya hatikiaga mundu umwe arakimenya maundu maria ringi urakigerera ngi advice one mutumia akinjira atiriri weri uma kwa mwanake uyu ri wifange tondu uri omugiritu munini at that time dari na miaka 16 riu mwanake gifanga kuma tondu ona ndarajuria kana ni nguma kana ndikuma ndauma mutumia wani advice ire nyume guku ri akinjira ena mutumia murata wake utwaraga cai kware kana no thiage akahe wira wa gutwara cai kware akandiha ciringi 100 o muthenya ngimwira ni hatiri undu ndegete no ni ndiraigwa gucoka kure street ni ngaigwa ndikwenda gucoka ku no ni nguruta wira no ri guku kware ni kware rugongo kure iguru prison ini ndaheagwa mutungi wa 20 liters na kana nona no kanini ni ndirogo ndiri na hinya ona yani ona hejete ona ndaigwa yani ona ni rusete to hope fiu na muturire ndaheo mutungi wa 20 liters na ngaigirira cabaci iguru ngiambata ku rugongo ri ni kunoga ri thiginete ona ngwinyitanete na mwiri andu akware nao wathi wa maenderia cai ri hatiriaga eri atatu mari kuhura cenga tondu riu cai ucio no muingi riu ndakorwo ndina resi mutumia ucio anengaga atakunjiguira nginya tha ona ni he muthenya ndihire ciringi 20 heigana riu tondu riu andu tana ri ni mathire na cai na ndinamenya wega ithabu na ndiri ona ma stress mwana kuri ona ndigire no dra heo stress mwana waku mutigire na anafere ngiona nduri na anafi cia kuigana maundu ta mau yani no ndageragira challenges muthenya ucio ndakuwa ndaheo ciringi 20 ni ndaririe muno ngiinuka ngirira ngira ngai nie wira uyu mwathani ona korwo ni uyu ndikuruta uyu ringi nyoni ndungi gukinya muciri kuria ndatigite mwana ri ngikora sister yakwa nake ni ukire ga sister gakwa ona ko gatiari tu na handu atikangikara ati permanent no kurura uguo akinjira riu mawairi muito ni uragerea mathina maingi reke jarie na muiritu wiho witagwo Shiroi akuheha guikara na muiritu uyu ri ari murata wakwa no bado nake no akomaga na muthuri uyu wakwa no makomaga nake riu ngikiuga riu tondu ndiri na otherwise na ndiri na kundu gwa guthiire ni kubidi tu day for city gwake no ri muiritu uyu ri ni mathiaga tauni kwiyendia mari gurubu ya iritu mathia tauni kwiyendia riu nyumba imwe no akoraga makeraga iritu eri atatu riu sister yakwa akampite ku na riu ni nani ni ndathie airitu aya utuko ri yani riria mekuo utuko ringi ni moka kana ni kararira makanjira wiri mukiana giki giaku kirarira atia umanja na kiana giki giaku kimbe gikire ithu tutikwa gukoma ni undu wa mwana uyu
ngauma jama ngaigua uruma ngakunyanga ringi mwana ni stress ngaigua ru mwana ni uratuma njiko matharau ni andu taya ngiumereria niguo muiritu uyu maririe na muthuri wakwa hingo imwe na thimu akimuria ni gucokia already ru ni akitire muthuri wakwa yani ngumwita muthuri tondu riu niwe wakigeheithirie mwana wakwa wa mbere makiaria nake na thimu ndi hau akimwira ntirire nducokie muiritu uyu gwaku atige guteseka tondu na ndarahota guikarania na andu aria angi niguo mwana amugire muthuri ucio akimwira atiriri kingatanie kuu gwaku muingatanie na mwana ucio waku ndiu muiritu akinyingata anyingata ringi advice ni muiritu ungi bado wathiaga tauni na riu ni ndioi kana ni athiaga tauni tondu riu nona saimo ona okorwo ni twari street ni na tauni ni indo igiri tofauti kweyendia na gukorwo wi street ni muiritu uyu akinjira ni ari ndihaga ciringi 100 kumuikarira na ciana ngaikara gwake no ndaikara gwake wiki imwe ya keriri nona riu kuona no ndirakiria wega tondu riu nona ni mundu urakiumira agathia goka na irio yani gwi sawa ona ndad mayaga muno life yake tondu ndonaga ni arahota guikara na ciana ciake igiri na ena nyumba ni arahota gwikomborera nyumba ena ga TV hau yani ndad mayaga life yake muno ndaikara wiki igiri ngimuria ko tangijethera wira kundu ku kwanyu murutaga na nini getha hote gukombora nyumba yakwa na njikare na ciana citu tondu no irateseka na no irorura kunja akitera ni mayo na hatiri wira utangiruta tondu nduri munini we mundu mugima already nduri na mwana ngimwira no ndiari na gibande akijira reke ni ngukwaririria ku gwitu woyo wira no ru ndajirite direct ni wira uri kwarutaga tondu no mahwaini ri au magekirite wega kumbe riu makinya tauni niguo mathia magacenjia nguo riu muthenya umwe niguo anjirire atiriri after 2 weeks riu ni ndaikara gwake akijira ndenda ngutware wira tondu ndrona maundu mari uragerera na nitwakiaragia nake ngamwira nginya uria ciana citu iraherithikana ki akijira ni tuguthie wira-ini gwitu ni ukuheo wira na we wathie ri ndukarege kuruta wira nduga hatiri undu utangiruta ngimwira ni undu uria itangika no kuraga mundu no hatiri wira itangiruta ni mwenyewe ni ndauga na kanwa gakwa tugigithie ngikiona ni twakinya tauni riu ni utuku tondu mwena uria twakoragwo ona hindi yo twi street ini ri ni handu ni kundu kungi gwitagwo some holiday ti tauni gatagati koguo na tauni ri utuku ri ithuĩ tutiathiaga ati ku round twathiaga tauni muthenya kiona ni twakinya tauni no ndathiaga ngionaga iritu mekirite nguo nguhi ngarigo riu aya ri kai matiraigua heho riu ni ndiramaiguira tha kumbe ndiramenya ona ni kuo riu ndwaritwo no ndiramenya tukiingira handu karumu kangi tukiingira nake na ni akuite bagi tuingira ri agicenjia nguo agikira nguo nguhi hindi riu ni ndeyuria na ngoro atiriri ngai kumbe ona tondu ngumakaga ni undu wa ri ona kumbe ni wira uyu arutaga tondu ndirakiona ritwa Rojin ni ndathomire ngikinya nginya class 6 koguo ni njui guthoma ngiingira ngiona riu guku riu ni kuria riu gukiragwo riu tauni no riu tondu ndikiri na otherwise reke ngikinya nyone ni atia gugithiaga muiritu ni anguire nginya nguo ya gucenjia na ni ndioi no menya ni aranyona uria njigana riu ni anguire nginya gakuo gakwa agicenjia ciake na ni akinengera akinjirekera nguo guo utindaga ukinjira ni urenda ngutware gwitu wira-ini wira riu ni uyu ni ndutaga niguo na tondu ni ndrona wewe mundu mugima nduri mwana ri ndungiremwo ni kuruta wira uriku uyu no riu ndamenyaga atiriri ni ndakomete na mundurume uria turita rimwe ngigienda in fact ona ndioi sex ni kuga atia tondu nona riu urakomania tu na mundu na thina ona nduramenya ni atia kurathie riu ngirigwo atiriri riu ni ndakireho tauni na riu mundurume uria ndanakikoma nake ni umwe no muiritu agicirio nake ri areciria ringi ndanakoma na arume ingi tondu akigwa history yakwa no uria twanakorwo street-ini na kiri areciria ringi ndanakoma na andu ingi riu ngirigwo riu mari ngwambiriria nako akinjira riu wirugama haria akinyonia riu house street-ini hetagwo Parkview akijira ukurugama haha na ni ndugame haha mundurume oka hari weri akuria short ni pesa ngapi umwire 200 ngimuria kwanja short niki tondu ndioi akijira short ni gukoma na mundurume rita rimwe arikie umwire 200 ngirigwo riu kare
cheap ati andu aya marendia shorts ici no na riu nawe ni ukwanjiriri gwitigira riu arume ni mokaga hari nie muno kwanja muthenya ucio wa mbere tondu ni makioi ageni ni moya airitu ari ageni magoka makajori short ni pesa ngapi riu ni ndiamera magana meri ndameraga ngiri tondu na guoya nona ni ndiretigira yero wabatia bei ni ndambatia tondu ndiretigira tiete ona ndirabatia niki nigetha marege mathie kwi mundu ungi tondu tukiri ingi na raini ihurite andu okay riu agikinya handu nginya akinjuria atiriri tondu no aranyona na we ni arathie agoka athie agacoka tondu gukiri ona nyumba cia short time hau okay akinjuria nduri rona mundu ngamwira ni ndiramera magana meri makanjira igana no ru nona ndiramuhenia tondu riu ndamwira ndarega magana meri ndaigatwo nguthieko nima ai akinjira igana na rio ndugetikire oko ni igana ri tigana nao no ni hari ukawa magana meri no ni twathire thiku ithatu ndire ndona mundu akigia na kamucamanio ga kwiyuria tondu ni arona andu ingire maroka hari nie akimenya haha hena undu rathie utarathie wega akinjuria riu we ri tondu ni uramenyire maundu makwa ri ni uramenyire thiri ciakwa ri urenda riu uthie undangathe kana urenda atia ni umenye umuthi twathie warega kuoya mundu rume umenye ni ndirakuingata umenye kuria uguthie kai ngimwira tu nyumiriria akinjira ni ndirakwerewa tondu nani hindi ria ndarehirwo guko nani ni ndakire na thina wa kwamba gwitikira no haria o gwitikirira no athiaga akani understand akanjira we ndukamake no ukumenyera wambiriria ri undu ucio ndugukorwo wi muritu hariwe ngitindika nginya hindi riu andutire nguo nja akinjira gwakwa ni ukuma thiku ya gatandatu ngiuga riu we tondu ona ni ati ndigitie guku thino ona reke njike uria kurithie guthithie ni ndagithire na riu undu ucio riu ngiwambiriria mundu agoka short time mugathie gukoma anjirite ngera mundu 1500 okoro ni abagaini muno rigetikira ngiri imwe no undu ucio ni ndawikaga no ngaigua ndina ruo ruingi muno ngoro ngarigwa atiriri riu ri kare kai turendia cheap atia na ni kweyendia mwiri waku no ru tondu ndiari na option ri ngiuga reke tu njike uria guthie no ru ndakoragwo hau ngiuria ngai atiriri ngai undeithie tu ngombore nyumba yakwa njige ona ko ni kawira ga kibanda kundu ku ndigathie ringi tondu ndakoragwo always tu no kurira ona customer twathi nake okona na customer akuria uko sawa no hindi ona ndurarira ati ringi ni ruo uraigua no urarira ni ruo rwa ngoro ukeyuria ri mundu uyu uri ona ndumui ni okire ni akutwarire ni urutire nguo ciothe ni muthire nake na mbeca iria nakunengera ni ciringi 200 kaimu ukaigua urutire nguo ciothe ukuruta nuthu yes no riu ni ta ciothe tondu riu we nona guku iguru wikirite naked bado dikati wikirite kanini nona no uriruta obvious na ona mostly riu mwire tucio riu akinyete handu akanjira riu ona to nginya utinde ugikira ringi panty tondu ona ni gugithira gutinda ukiruta uraingira no uyu ukauma ukaruta ona wikare uguo free riu ni ndaiguaga uru muno ngahoya ngai tu uria ekandeithia nyume kundu kuu riu ni gwathire gugikinya muthenya toi nake ku mwire tu ucio oriri ndirabanga kuma riu ni njiguite ni nogete ni tauni biu mwire tu uyu toi nake tauni akinjira gugiuka mundu tondu ti andu othe mundu ngietikirire guthi nao ti clients ciothe ni ukurora mundu wone he uyu uria athiete gym ri mwathi nake ri u ni ukunina ti andu othe ni waroraga ukona acio gym ni kire acio gym ni o ni tondu he mundu me ungiathire nake tu uguo mucokerie bia niki ni uria ego yani ta he hindi ndathire ngicamania na mundu rume ngiona yani ni mundu rume urite gym wega fiu akinjuri shoti ni mbeca cigana ngimwira 200 tukiingira nake no saimo ni ndiarekire ithire shoti iyo niki yani ni uria yani rough uria aragwikira maundu ri 200 mahuthire tari ngiri 20 arahuthira ni tondu na ndamaigite haha ndamwirire ndamacomorire tu ario hau ngimwira ke mbeca ciaku ke mbeca ciaku ni ndaremo ndikuhota rugia kimurire ongerere na akioya bia agithie ta maka ndainukire maguru kwanja muthenya ucio tondu ndagikaraga o tauni kanje no ngigwa ndikuhota riu ni uthi ukore riu tondu ni mundu gugutiga nginya na dent no uthire wikarire mai ma cumbi ta mundu umariba no uthi wikarire mai ma cumbi
Kaikieka. Nĩ maũndũ marĩa gwĩkĩra nĩ ramp arabu rĩngĩ ũkore kiga gĩake nĩ kĩnene. Kaba ũkĩoire mbeca o rĩmwe wakĩtigwo na nguraro na nĩwaneana mbeca. Rĩu nĩwamenya ũrona rĩu ũyũ wahota kũmũgiria kũhũre gũkĩrĩ na andũ megũkũhũra magũtunye mbeca. Ĩndĩ na hinya ndũngĩhota kũbicana nake. Rĩu ĩkũbidi tu mũnengere mbeca tu Rosafi gũkĩra rĩu ona gwĩke rĩu yani agũtihie makĩria rĩ kaba rĩu ona ũkĩmũcokerie mbeca nĩgetha rũciũ ũkĩinũke rũciũ ũgagĩũka rĩu wĩ fresh ũkĩambĩrĩrie rĩngĩ. Nĩ gwakoragwo na mĩthenya ta ĩyo. Arabu rĩu kũrĩa taũni rĩ gwakoragwo wacamania na mũndũ wĩna kĩga kĩnene wa mbere othe arĩa ũgũcamania nao no ko nĩ 10 mũthenya ũcio megũkorwo mahana ũguo. Wacamania na ũngĩ wĩna kĩga kĩnini ũgũcamania na ta 10 othe mahana ũguo. Nĩkĩ? Ndiamenya nĩkĩ. Ai. Ũgĩathire ũkorane na mũndũ wĩna kĩga kĩnini mũthenya ũcio ũkũmenya nĩ mũthenya ũcio rĩu nĩ mwega rĩu ũgũtinda rĩu ũgeka maũndũ marĩa mothe ũkwenda ona twendi ũngĩreherwo ndũngĩremwo nĩyo. Kaĩ ũkoma na andũ igana mũthenya? Rĩu kwaringanaga rĩu na ũrĩa mbaũ ĩhana na ũrĩa wathiĩ. No tuge maximum rĩu wĩbangĩte no ũkore ona ũgĩkoma nginya na arũme 15 mũthenya. Fact ona kũrĩa ũkaga magakwĩra egwetereire ũkome na arũme terĩ nĩgetha oke. Nĩkĩ? Oka yani ndangĩkoma na mũirĩtu utakomete na mũndũrũme. Nĩkĩ? Tiamenya kana nĩ ngoma kana nĩkĩ. Acio nĩ ahoi ngoma. Ta makageterera na akarũgama hau ũkarigwo nginya ũkamũria nĩ anje tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkĩũria mũndũ nĩ arũgamire mũno akwĩra ngojea kidogo ũgathiĩ agagwĩta rĩu wathiĩ ũkamũria atĩrĩrĩ na mbona ũkũmenyita ile masenyo ulifika na sikuwa na mtu no menya nĩ ũgũthiĩ ũrie mũndũ rĩngĩ mũkorwo na gatoka kanini rĩngĩ mũgĩkĩharĩria akwĩra we ndahota gũkoma na mũirĩtu utakomete na mũndũrũme ũngĩ angĩ nao magoka makauga matingĩhota gũkoma na atumia ao mũciĩ matambĩte kũgera kũu taũni ũkathiĩ kana nĩ menomo kana nĩ atĩa na nĩ marahũthĩra mĩbira kana nĩ marahũthĩra mĩbira no rĩu mostly arũme he 100 10 no rĩngĩ tuge ona nĩ 10 kana nĩ 5 nĩo mangĩhũthĩra mĩbira acio angĩ maendaga ũguo na matikũrwara na matikũĩ arakũrora ũguo akwĩra niĩ ndĩrona we ndũrĩ mũrwaru ũkamũria wĩna gĩthimo maitho na we nĩ ũgwĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra no ũkamũria atĩrĩrĩ ũkamũria weka ũtarajijari we mwenyewe haya niĩ ndikĩrĩ mũrwaru basi we niĩ njũĩ atĩa kana we ndũrĩ mũrwaru yani ũkona ndiamenyaga nĩkĩ gĩakoragwo thĩna arũme 15 nĩ makũhota kũgarũra ũtukũ mũgima rĩu no menya ti kũgarũra na harĩa nĩ short time ni short time ni wengi rĩu nĩguo rĩu rĩrĩa rĩu ndabangaga rĩu kuma taũni rĩ mũirĩtu ũyũ hagĩũka mũndũ warĩ na masos mũno niĩ ngĩmwĩtigĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ kurara ni pesa ngapi ngĩmwĩra 3000 no na rĩu ndamwĩra out of kũmwĩtigĩra 3000 agĩtĩkĩra ona ndaririe ngĩrigwo mũndũ ũyũ rĩ kana aya nĩ arĩa ngoma tondũ rĩu nona rĩu weraga mũndũ 15 nginya kũrĩa kwani ni shamba na nunu ama ni nini ukaigua no nginya ndanaria ngiuga haha wente this is so good think twice etekira ngiri 3 rĩ na akĩingĩra rumu tũgĩtigwo rĩu na mũirĩtu ũcio twarĩ onake tondũ twakoragwo tu o irima-inĩ rĩmwe ngĩmwĩra mũndũrũme ũyũ rĩ ndamwĩra ngiri 3 netĩkĩra na ihenya mũno na ndarigwo nĩ ũhoro wake na ndiramuona wega niĩ thamiri yakwa ndĩnaiguithania na akĩnjĩra aca we ndũgatige mbeca we thiĩ rumu tũbangane wakinya rĩ akũrĩha rĩ njoke ngũthagũthe mũrango ngwĩre mwana waku nĩ mũrwaru ume tũmũrĩre tondũ rĩngĩ nĩ twekaga ũguo rĩu rĩ tũgĩthiĩ twaingĩra rumu rĩ ndiarĩ na thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũmĩra mbeca tondũ niĩ nyendaga ndĩhwo mbere akĩnjĩra nĩ sawa reke ngũtũmĩre andũmĩra rĩ mũirĩtu agĩũka akĩgũthagũtha mũrango akĩmwĩra ũyũ we ndahũrĩrwo thimũ we nĩ majirani manjĩra mwana wake nĩ mũrwaru we ona nĩ atwarwo district nĩkĩo ndoka kũmwĩta tũthiĩ mũndũrũme ũcio na hatirĩ ũndũ ekĩte no nguo ciake ahũrahũraga bathi hau ndarĩ na ihenya akiuga atĩrĩrĩ nĩ sawa hatirĩ na thĩna ũngĩkorwo nĩ mwana mũrwaru we inyuĩ thiĩi na akĩnjĩra wakora mwana nĩ mũrwaru we ũkandũmĩra 1500 rũciũ tondũ hatirĩ ũndũ mũrarĩ ũtukũ mũgima twarĩ tũrarĩ ũtukũ mũgima ona hatirĩ ũndũ twekĩte ona atĩ na kanua nĩ koru ta imũreke ngwĩre tondũ
muthuri ucio ajirire wewe kama mtoto ndari Mugikuyu kama mtoto ni mgonjwa utanitumia 1500 na kama si mgonjwa ni kunidanganya mmenidanganya dhamiri yake ni amwirire ujiuge mtoto atagonjeka Doka ndina uhoro mwega muno wa Buroti ndinacio kuria mwena wa Gitengera. Buroti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na Buroti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina Buroti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria Buroti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahorera na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona Buroti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana nigekia mongo ngiuga no uria maugaga aya arume maugaga ringi ati makaria miario na hatiri undu gwikika no ngithi na wasi ngira mwiritu kana njokeri mundu mbeca ciake akinjira we nawe tiga guoya ucio waku koragwo naguo na nikio tangiteithika ona ithuĩ tutiboraga na hatiri undu twikagwo na imatiuga ni mekurogana na hatiri undu maroganaga no ri muthenya uyu ngiri mathaa ma thaa 11 akihurira thimu muthuri uyu tondu akiri na namba yakwa ni andumeire mbeca akinjuria mwana ni urakoria ni murwaru ngimwira akinjira ndumira 1500 ngimwira ni sawa ngimutumira tondu ngiona ndikwenda tugucanie na nona ndona 1500 haha icia buri na tutinakomania ngimutumira 1500 ngiuma ngithie ngigura nyanya ndathi kugura nyanya njuke riu ndiharirie nyumire riu hwaini ndiga thoko-ini ngihurirwo thimu ngirwo weri muweko ndi thoko-ini ngugirite nyanya hiuha mwana ni aguthwo ngirigwo mwana kaguthwo niki ngirigwo mwana aguthwo niki itigo ngioya nganduthi ihenya guthie ngiciria no ko ni nduthi ya gutha mwana no ri gukinya ri ndakorire riu mwana meguthakaga ri na ciana na he mucumari mahuririire bafu-ini murango-ini wa kioro na mucumari uyu no mahuririire nona ni height yao riu magithaka ri kana ka muiritu uyu ri kari thiini wa kioro ri gagitindika murango uyu agicuthiriria mucumari ukiingira ritho what waingira ritho ri ugitura ritho rigeitika we niere na ndikora ati tari undu serious riu ndakinya ri ngikora mwana akuitwo ni mamito ni okite hindi yo gwakwa amukuite na mugongo anyitirire stock ni ritho-ini ngiuga riu mamito no kone gutunia aratunia mwana ye kende mwende mutware thibitari tona ndararira kumbe ritho ri guthirwo ri akua ni gukinya district ri kwa emergency ri ritho rigikuniko ngirwo ni ndagitari atiriri ritho riri ria mwana uyu ni ria guthwo muno na ndukahenio ni mundu ati guku Naivasha ni kuri specialist wa maitho either ni uthi Kikuyu kana Naikuru riu ithu ni twagukire na tugibanga thabari ya guthie Kikuyu na tugithie mwana gukora riu mwana riu kumbe ritho riraguthirwo riu rirakua kundu twetirio deposit ya ngiri 40 mwana atwarwo thieta na hindi ona ngiri 10 ndaciona na maitho ci hamwe
tukigerea challenges ciarĩ nene muno riu hau ngiuga ngwenda kuga kanua nĩ karĩ hinya ngĩenda kuga rĩu mĩario ta ĩyo na rĩngĩ mũndũ no ecirie maũndũ rĩngĩ nĩ maragio ũguo magathiĩ he mũndũ ũngĩaria ũndũ akĩmaanisha ũndũ kwanja especially mũndũ gwĩkĩire ũndũ mwega na we mwenyewe ukahana ta ũrenda gũtake advantage. Very true. No wone maũndũ magũbuate makũrigithie. Rĩu nĩ twage hĩndĩ ĩyo nĩ ndagereire ihinda rĩngĩ rĩarĩ rĩritũ mũno tondũ nĩ ndacokire rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩigua ndĩmenete mũno ngĩnyua njohi ngĩmena kũndũ ndakomaga nginya bara ngĩgaragaria ndĩrenda gũkua ngageri nginya kwĩyũraga ngaremwo tondũ rĩu ndĩrona rĩu niĩ nĩ ndĩrareheire mwana wakwa thĩna ũrĩkũ thĩna ũyũ na kanua gakwa. Rĩu ũgĩthiĩ tu na ũndũ ũcio rĩu ũkĩhetũka no na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrebangaga kuma taũni rĩu maũndũ rĩu nĩ makorwo rĩu maingĩ tondũ mwana ũyũ rĩu no nginya ũmũtwarage Kikuyu o after every week ũrahũthĩra transport kuona specialist nĩ mbeca 1,500. Rĩu bado ngĩendelea gũikara rĩu kũrĩa taũni-inĩ bado no ndĩrendia no ndĩranyua macohi rĩu ndĩ desperate rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya maũndũ marĩa ndĩragerera no andũ marona ũyũ nĩ mũrembi ũyũ hatirĩ ũndũ ona angĩteithĩka no matiramenya behind the scene kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Rĩu ũngĩtwaraga mwana wakwa kiriniki Kikuyu rĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ngoma ekwĩhotorera mũndũ Saimo nĩ akwĩhotoragĩra rĩmwe rĩega tondũ ũthiaga kuma haha ũgakora rĩu ningĩ nĩ wagwa hangĩ hariku rĩu gũkĩra rĩu hau ũkũ-expectaga. Ngĩona client magĩũka makĩrũgamia ngari yarĩ Wish makĩnjũria kurara nĩ pesa ngapi ngĩmera 3,000 na ngiri icio 3 ndageragĩra maũndũ ndauga 3,000 ngĩmera 3,000 no hĩndĩ ndauga 3,000 tondũ kwarĩ Friday na Monday ndathiaga Kikuyu rĩu ndekaga budget yakwa ya Kikuyu ngona na ndiguaga mwĩrĩ wega rĩu ndaugaga ndona mbeca ũmũthĩ thikũ ici 2 ndigũka nĩgetha ngathiĩ rĩu gũtwara mwana kiriniki. Andũ aya ngari magĩtĩkĩra 3,000 no nĩ ndarĩ na wasiwasi bado ngĩingĩra ngari-inĩ ĩno ngiuga rĩu andũ aya ngari makuaga airĩtu magathi makamoraga magathi makameka maũndũ moru no ngĩcoka ngiuga tondũ na ngiuma nyũmba ndinamenya kana ngũka gũkua kana nĩ ngũcoka kana ndigũcoka rĩ reke thiĩ ũrĩa kũrĩthiĩ gwĩka atĩa gũthiĩ tondũ kuomete gũtiarĩ yani gũtiarĩ na flow ya andũ ngĩona rĩu ici 3,000 ndigũgĩcitiga. Ndacũthĩrĩria ngari-inĩ thĩiniĩ rĩ ngĩona arũme aya nĩ maingĩha mũno nĩ arũme ta 6 ngĩmoria atĩrĩrĩ kamũrĩngĩ atĩ inyuĩ na mũtirĩ na mũirĩtu ũngĩ kana nĩ 3,000 mũrenda gũthi kũhũthĩra inyuothe no ndiarĩ na thĩna ko nĩ magĩbanganire rĩ no menya nĩ wakaingĩra ũyũ akauma ũyũ akaingĩra ũyũ akauma no bado ti ũndũ mwega. Makĩnjĩra acona aya mena airĩtu ao tũgũkĩte kũgũra njamba gũkũ taũni airĩtu ao tũmatigĩte tũkomborete rumu na gũkũ iria-inĩ na gũkũ side ici cia iria-inĩ ngiuga na andũ makomborete rumu na kũu iria-inĩ rĩ matingĩaga mbeca icio 3,000 cia gũkĩndĩha. Rĩu nĩguo ndaingĩrire ngari magĩthiĩ na makĩoya njamba ũguo maugĩte no rĩu moya njamba rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ tũtinagwĩta tũthiĩ tũgakome nawe ithuĩ tũtirenda gũkoma nawe ithuĩ nĩ wĩra tũkĩte gũkũ Naivasha maumĩte Nairobi Grogon nĩ mokaga Naivasha kũromba ithuĩ nĩ wĩra tũkire gũkũ Naivasha na tũrenda ũcooperate na ũrĩa tũrenda makĩruta mĩcinga magĩtwĩra ithuĩ nĩ aitũ ndĩrĩ gũkũhamu ona tũtirenda gũkoma nawe ithuĩ na twĩna atumia aitũ ithuĩ tuoka wĩra ngĩmoria rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ wĩra rĩu hana atĩa nona rĩu wĩkorete andũ-inĩ ta acio no nginya ũcooperate arũme acio othe makĩnjĩra ithuĩ tũrenda ũgathiĩ ũgatũgũthagũthĩra kũndũ gũkahingũrwo ithuĩ tũkaingĩra ũgacoka na ndereba ngari-inĩ ũcio tu noguo wĩra waku na ngiri ciaku 3 nĩ tũgũkũrĩha nona no tũkuongerere makĩria. Ngiuga rĩu ona ndarega rĩ ndirĩ na option harĩa ndirĩ na option no nginya njĩtĩkĩre ngĩkiuga manoni Ngai mawĩra wa kũiya rĩ niĩ ndiũĩ na ona ndirĩ ndeka Ngai nĩoĩ no rĩu tondũ ndikĩrĩ na option rĩ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ngũgĩka handũ aya manjũrage ngona rĩu manjũraga mwana wakwa rĩu ritho rĩake narĩo nĩ rĩora tondũ niĩ nĩ ndĩ process-inĩ ya kũmũthondekithia gũtirĩ mũndũ ũngĩ no nĩ ndathiaga ngĩhoyaga Ngai ko tangĩndeithia ũnjeherania na andũ aya ngaigua ũndũ ti mwega no na rĩu mahoya maya Ngai nake nĩ amaiguire no amaiguire rĩu na njĩra njũru tondũ tũtiarĩkirie kũromba tondũ rĩu thigari rĩu nĩ ciagĩũkire tondũ kũrĩa gwathiaga kũrombo rĩ nĩ maripotaga makaripoti
tu munene wa borithi akiuga atiriri andu acio manyitwo ri tondu ona thiini wa gikosi kiu he andu mathia nginya makiripaga andu kumbe nona riu ni ndiui tondu ni ndiracokio ngari-ini ni ndagutha ri ni uguo ngacokio ngari-ini o makaromba ndereba ngamuria riu mari murona twi safe kana ni atia kuguthii na mbere by the end of the day ndereba akanjira wetiga kumaka eti ithuĩ twĩ nawe nditigirira andu aya ni magucokia safe kuria makurutire riu kwa bahati njega kana njuru ri utuko ucio ri tukinyitwo twanyitwo thigari igĩũka ikĩmahũra mbara yarĩ nene mũno niĩ mũthigari ũrĩa warĩ hau warĩ mũnene rĩ Ngai nĩamwarĩirie agakĩmuonia niĩ nĩ ũndũ njĩkaga kana nĩ mũbango atĩ nyuma naguo na andũ aya niĩ ndahũrirwo nyahunyo igĩrĩ mũthigari ũcio akiuga atĩrĩrĩ wachana na huyu msichana arũme acio makĩhũrwo mbara yarĩ nene magĩkĩrwo ngari twatwarwo station kumbe mũnene ugĩte ona andũ acio matwarwo mocarĩ acio robbers acio matikarehwo kundu ona marehanire thina muno no uyu riu wari na thigari ici akimoria mbona umeleta watu hapa na nilikwambia watu wote wapelekwe mochari huyo akiuga mimi venye niliona kuna mwanamke nilisikia tu roho yangu tu imekataa wacha tu waende ndani wata face the row tugekenyitwo aya makigeria kudetera aya arume aya makiuga huyu msichana hata tulimtoa town tu ni malaya tukamchukua tu ndio twende na yeye huyu atukukua na yeye kwa kikosi tondu already naona ni manyitwo mena evidence ciothe na matigiruga no thigari kiuga ni itikudekia tondu riu niĩ nĩ ngatwika crown witness na niĩ nĩ ngamateithĩrĩria kuoha andũ ariku acio kuoha andũ aya tondu statement yakwa kuringana na uria ndakiandikite uria mokire makinjoya niguo makindwara riu kumathire kurobo riu ni Simon ndiathiete njera muthenya ungi ni twanyitagwo tauni Sambaya tugatwarwo thero tukarekio tugatwarwo igoti-ini tukerwo wira witu ni wa kurogota maratathi kuu tugithambagia cioro tukarekio ndiathiete njera ringi cero riu ni cero riu na igoti-ini aya cero na igoti-ini tukarekio ndiathiete njera rita riakwa riu nona riu ni nderwo riu no nginya nduike crown witness koguo no nginya athie njera riu ngigeria gwetetera nginya igoti-ini ndathio na ndathomerwo andu aya othe mathomerwo aya atandatu ri tondu tukinyitwo ndereba ni orire ona ndiga kuria aworire tugitigwo na arume aya atano mari atandatu ndereba akiura magitigwo atano na nie riu ni ndari 6th accused aya magithomerwo first second ni ndoi wakinya igoti-ini ri tondu na tweragwo Sambaya twanyitwo twerwo kukojoa kwa barabara na kio no kodra kojoete ri witikire nigetha ndugathie 14 riu ni ona robbery ino ciro wa robbery with violence ino stroke 2 ri ndeciragia ni no ta ciro uyu ungi gwitikira njiro nditetere ngira yu ona uria andu aya marokire marakingora tureka atia ndirakorwo ndi gikosi-ini kiao ni ndathomeirwo ni ngitikira andu makinege na igoti-ini othe magicauti makinjikujika uu nginya prosecutor othe maranjira ndege githomero na githwairi ni jaji ngitikira toru ndate heo chance ya gwetete riu jaji ucio yambirire athomere na Gikuyu akinjuria ni uranyitirwo na mucinga ni urahurite andu ni uraire ngiuga aca riu hau gitwa gwetetera akinjira riu maundu ma gwetetera ri tukamaria muthenya ungi ti umuthi tugitumwo riu 14 ya mbere prison riu ndiakire na otherwise ndiari na option twetagio bodi ya milioni 5 kana cash bill ya 5 million tuna ruicio na ni mbeca ona itaciguite ona handu hangi ike mention ogekori wiria forte twetitio cia thibitari nginya 10 ndianyitite cie cash tondu riu mbeca ici cia umaraya nacio ni mbeca nume ndungiikara nacio ona ungiona ngiri icio 5 kana wone ona ici 10 ndungiikara nacio still ukamaga moko cithiaga ithirite nigetha ucoke ku riu ngikiuga riu hatikire no ndu ungi ngigitwarwo prison riu mwiroreri prison nakuo ni kundu kungi itangienda yani itangienda ona mundu akinye tondu ona njugaga ndarihire andu ituthire othe ngirihira arata riu nginya ngirihira andu itoi yani ndingienda mundu o wothe akinye kundu kuu tondu kundu kuu yani ningitwa guko describe ni ta hell freedom ni kindu gia bata muno time riu to wona ati tuoka ati ni nguma nyinuke uguo utarangirwo ni mundu ni kindu gia bata thiini wa muturire riu kwiragwo mundu amenyaga freedom ni kindu gia bata prison no tore wiguaga health ni kindu gia bata mundu uria uwe ni uria murwaru
tondu ni aramenya yani hena kindu aruzite taingira njera rita rĩa mbere ri tukiingira wega madamu makinikaribisha makijira umuthe ona tukurugite mucere na nyama na pilau kumbe no kwaria riu maramenya we ni ugukinya ku ni maramenya ni ndire ndakinya ku ringi kuingira tukiamba tukiingira rumwe mwe hau uguo no nginya murute nguo ciothe ure waciarirwo uruge frog jump nigetha uroro kana ringi hena marufuku ukihithite nona riu ucio ni undu utari wawona rita rĩa mbere ni ukumaka urigo uri guku woka warugamirwo ni thigari werwo ruta nguo ciothe ri yani ni trauma ni traumatizing urutite nguo rugamirwo ni andu hau na mena nguo ciao ukijump ucoke ume uthi ukore irio iria cie kuu yani nidio yani ona utangitamani kuria no riu mundu angigikaranga kuu wiki imwe igiri ni uthiaga ugakimenyera ugakianda riu ndakinya kuu ri ndaheirwo nguo ya grey no ni ndonire afungu angi mari na nguo cia stripes ngiciria atiriri no ko ici cia stripes ni guthira ithirite cia thirari ni ngwika atia ni nguheo to ndaheirwo gakuo gakuruka grey kena kamuko haha ngiumaja madam no maya matiranjira undu ndauma ri ngireherwo irio ngikora ni ngima yari hau na mboco muthenya ucio Yesu ari muthenya wa nyama riu ni ona kindu ndoire tu no nyama iyo imwe piece iyo imwe ngiria to ndingiahotire yani kuria irio icio tugigithie wodi afungwa makianji kunjuria unyitirwo ki ngimera sambaya makijeri ndu koneta turi ciana nguo no wikirite ri ni tuwikagirwo ni andu aya njera eri either mundu wina cira wa robbery with violence kana mundu wina murder cira wa murder utwire kati icio igiri ni ki wikite tondu riu no nginya riu ingire riu monorize riu ku ni ari meko no riu especially riu toguo riu ni ndakiri na cira munene ri ni ndingia monorize ngimera riu kati ya cira icio igiri ri ni kiria kindehete guko ni robbery with violence ngimenya ngiririkana hena story ndakiguaga andu makihura we no wakinya njera ri ungithi wikore njera ri ndubati uthi witwe mwe mundu muraisi kana mundu wina guoya ni ukumonorize ni andu acio mekuna magwike maundu matari mega niguo riu ikimera ni robbery with violence ni irandehire na ucio niguo cira wakwa riu utumite nginye haha no riu ndiatindire ngimera maundu maingi ati ndari sex working ati anganginyitwo ni aicia ngiona riu ndamera uguo ri mekuona tari mundu yani magi monorize riu ngigikara ku njera miaka 2 na mieri 8 what o kesi ikiendereaga tuthiaga igoti-ini tugacokio tuthiaga ni rumande riu mieri 3 ya mbere ni ndari na hard time muno ya gukopu na kuu no he hingo ndathire igoti-ini ni gukorwo kwandikitwo maundu maingi muno ngithi igoti-ini ngikora kwandikitwo God's time is always the best ngikiuga atiriri riu ri ihinda ria Ngai ri nirio rega tonda kona stress ngona riu mwana wakwa ri ndamutigire kuria ritho ni ria thukire riu ni njona gutire mundu mucugurikagira ana uguo ndakorire ndauma niko gikinya ihinda riakwa ria kuma na ngikiuma no njugaga yari running process tondu challenges iria mundu ageragira ri nicio riu imutumaga gatuika mundu uria riu agatuika riu rucio ngikiuga ringi githomo dia githomire gia cukuru no na giki no githomo ndirathoma guku ona maundu maya ndiragerera no ni gwakinyire hindi riu ria kuma hindi ya kuma nayo ri twarekereirio tu okurekererio cira no wa withdraw tondu riu aya twanyititwo nao ri andu ni maririe na complainants angana makimariha mbeca ciao no riu ni ndiari na mundu ati ungiokire kunishugurikira no rora makirekio riu na ni ndarekeirio hau no riu ni ndarekio gutire mundu wina follow up yakwa kindu ona no nyende kuhoya ringi andu mangikara kuria prison muno ri ti wega kurekereria mundu uguo tondu ona tiga ndari na mwana raia ri ingiumire ona riu hindi ona njurage mundu njoke ku tondu ku ri ukurora wone ndathire riu ngikopa riu na maisha ma prison ku kindu kiria wiciragia no kimwe ukauma ri hatiri undu ungi wiciragia ndureciria horo wa rent ndureciria horo wa yani wa maundu maingi irio ku nona ni murakiheo ku ni uthiaga ukadapt kuringana riu na ihinda riria waikara na urio ruzite hope na muturire ona no wende ona wikarage ku prison riu ugiture ku ugikore no gukihotekeke no riu ni tondu ni ndari na mwana ndatigite ri ni nderiragiria kuma
ja nigetha njuke menye uria ngukup na mwana uyu wakwa no unfortunately dauma ni ndakorire ritho ni riathukire na ngikora riu ndanjiriria riu ningi maisha zero njaikara miaka 2 na mieri 8 ndiri ndakoma na mundurume no umwe no saimo kuhingura ningi goka ni gucoka tauni mundu uria ndankomire nake ningi wa mbere andehire ciringi 200 ndaiguaga riu ningi ta nguguruka riu ningi umenye ngoma angikweheria yani ngai agikweheria sex work-ini ri gucoka kuu gutibataraga ate maundu maingi yani ngoma yani ndabataraga maundu maingi gugucokia kuu na kuhure stamp yaku akurutithie wira uria kwenda ubataraga tu mundurume uyu umwe wakoma tu na mundu guo bata ni wa mwenderia mwiri waku ni uguo urionekanaga tu ni andu othe tu hana sex object o mundu wothe mwacamania nake gutiri ona mundu uri kuonaga ati na njira ati ya muiritu ni muiritu mwega ati ngimwe ande muhikie kana ati tuikare nake akuonaga tu urio sex object o kila mundu wa kuona riu ningi ngoma ni akihura stamp ingi nderirite ndahonokete ginya ndejera ngauga riu ona ndauma ndikacokerea wira ucio ringi no riu situations iria ndakire ngicamania nacio guku raia yambidire ningi ngore ringi ni ndacoka riu sex work-ini tondu hatikire mundu wariho anyite guoko anjire ati ikona kana wikiona na riu ni mwana wakwa na brother yakwa mariere riu ngicoka kuu na ngiuga riu ngai akindeithia ngiona mbeca cia ku start up life ngombore nyumba ngure mattress ningi ndanjia zero haria ngioka gukorwo ni mikore no ri ni ndabangite nginya ngakombora nyumba ngagura indo cia nyumba riu ndatigitio mbeca tu cia wira riu nona ningi ndacoka ningi zero riu hindi no riothe no ikaraga na kiria mwana wakwa ikaragwo nake ni andu tu tofauti o agaikara nake mieri 2 o agaikara nake mweri umwe o agaikara nake mieri 2 uguo magateithania tu guikara nake riu ginya riria riu ndakiumire riu gicoka ningi ngikora riu ndacoka riu ningi sex work-ini gucoka kuu ni raithi no kuma ni thina ni kwa ngoma gucoka ni raithi no kuma ni thina ngikora riu ningi ndahurwo stamp iyo ningi ya gucoka kuu ngikara kuu kwa bahati njururi gwe kuria ri yani saimo ni igitwa gutaririo horo wa sex work ri yani neta tukuga neta waigira kuu ri neta muma wanyua nona na muma wanyua ri wa unyua ngoma arute nawe wira uria wothe kwenda kuruta nawe gutiri mundu ngirugama hau arugame nawe ngoma akoragwo erekereirie riu areka nawe maundu maria mothe arenda tondu ni ugukora ni ukuhurwo ni ukurumwo yani wikaraga tu hema-ini cia kunyararwo hatiri hindi ona yani ungiona mundu ungi ku respect ona mundu ona umwe nakuonaga tu wewe ni malaya and that's all yani hatiri undu ungi na riu ndacoka kuu ri ni ukoragwo yani wina stress nyingi muno ginya ndurahota kwimenya tondu most of the times uraikara wi murefi kugo ko ni urahuthira na kindu ta family planning ri no menya no igukinya handu ithire igithira ri nduri awia na kuria no uracamania na condom bust citurikaga ta kitondu arume matiendaga kuhuthira mibira iyo riu mageragia tu effort yao emu ya mundurume riu uri utarenda kuhuthira mubira effort yake ono ko ni egwitikira gwikira arafaiti uria kumitura tondu ndarenda arikie enaguo riu kashagaca-ini yo ndathire ngikora ndi pregnant ningi o riu ndirageria ati uria nguma ngoma kuigagira murigo ngiru muritu riu uria ukuremwo riu ningi uthie na mbere na guikara oku ngikora ndi pregnant niguo ndacokire ngicamania na mundu akinjira kai atangihikia tondu mostly ni ona client yakothe mokaga makanjuria mpaka we unajiuza ni mamakaga muno ugakora mundu ni aramaka ginya ona ningeuria atiriri kaita hana kwiendia ikana niki to niki ndinakio yani kiria andu aria angi matari o mundu noka kunjuria yakanjuria hata unajiuza si utafute kazi nyingine unaweza oreka riu nawe ri tondu ukiri na pressure cia kure ukamwira kama ni mambo ya kuoreka utanitafuta huko mchana nyumbani tondu uramenya no gukuhenia uniambie saizi umenipata hapa kwa sex work unaniambia utanioa aje eto ukuhenia arakuhenia egukuhikia ati anani aramenya wewe mumaraya riu ngicamania na mundu agikorwo ari serious akinjira ni arenda kuhikia na nani ndanogete na riu ninona ndari nada
riu ngiuga riu handu ha ngigeria kuruta ndeo ikirema riu ndagera ikuruta riu ngakoro riu kire ndageria kuruta nakio kirakorwo riu gikani infect riu zaidi igikinya handu riu ngikiuga atiriri hatikiri undu ungi kireke ngihikio ni mundu uyu maisha makwa ringi makihota gukigarurukira haha na njira ya gukihika no riu mundu wahikirie ri ari yani ni anyuaga no riu ni akinyire handu agagikorwo ni aranyua muno kundu riu nginyokaga na kairetu gaka gakwa ni kanene ri aroka nginya akahetuka nyumba enjaga uri aciarirwo ati athie kioro ni anyuire riu ona ndarona kana nginya ndina mwana ona hindi ndarakarite muno ngecirie njoe kana gaka gakwa ndikaguthena ndimuguthena ko gaka kanini ni kurakara tondu riu no menya riu tuikarite na muiretu wakwa munene yani kare class 4 hindi yo eti muiretu munene na ndina gaka kangi ndirongithia ni ahetuka njaga no na riu no wecirie ko muguthona kiri unyitite no riu ndaririkana uhoro wa njera na kuo ri ngona riu ndamuguthana mwana ni ngothie njera ri ngihorera riu niguo ndakorire riu ningi ni ndauma kihiko-ini kiu na tondu bado ndiebangite ndirio kihiko-ini kiu tondu kiria riu muthuri wa tuteithagia nakio no irio tu na kuriha nyumba ati undu ndebangite ati no ngoro ndina kamuthithu gakwa ati ni nguma ningi nyambiririe biashara gwiciria ndiarikanitie riu na uhoro wa sex work ngikora ningi riu ni ndacoka ningi rita ria gatatu ndaumite ria mbere riri ndathire njera ngicoka ria keri na riu ndahika ngicoka ria gatatu faino yo no riu ni ndahoyaga Ngai muno ngamwira andeithie tu anjeherania na undu ucio tondu ndwari undu mwega ni uhurirwo ni utunyirwo mbeca ni urumirwo riu to urona ndarumirwo ni client ni ikimworanirie hau riu tembukire makiu riu client riria okire ya kurumwo kai ati client agioka ni aturire mubira na riu ingi twist tondu riu he uria atura mundu etwistaga ukaumari ukehera ri tondu no menya atura ndarenda kuma riu arenda riu arikiririe we twist tu we twist ume acomore ungimugonya riu ri tondu nake ni aramenya uria areka ri aretua ni mugiri riu ena we ura protect gikurwara na kunya ge twist riu nake tondu ndendaga kuma ri niguo anomire ahoromatia akijita tondu ndendaga kuma iguru riu ndamurutania na ndarikitie riu akinuma kundu ndaiguire uru muno ningi ni kirema giki ni affect riu biu ningi nginyitwo riu ni trauma ingi riu ndina kirema ndiri mbere ndiri thutha ngikora riu ni ndaingira riu addiction ni biu ya kunywa njohi riu niguo ndaikarire riu tauni riu ngikinya handu riu ngigwa riu nie wiro riu no nginya ndigane naguo na gitua matua makwa ngiuga riu it's either riu ngikue kana giture no wiro ndikuruta ringi ni ndarega ngikara riu before nyonete option ri nigetha riu nyone riu option ya guthiko Wanjiku nigetha riu share story nigetha riu ndeithike nyume ri ni ndari na hard time muno tondu ni ndari na wiki ya mwisho ni ndathire tauni yo itekuona ona ciringi ona imwe ndiaragirio ni mundu riu na ndakinyite handu ngarigwo kai ndekirirwo thura ya no me hena uria andu maragio kuga ati ntawikiritwo thura ya mundu rume arume marakuona tawi mundu rume niguo mwara tondu na matirakwariria ngikinya handu ngiciria ngiona ai aca ni anga ni ndiri ni no riu ngwiciria ni Ngai endaga run my own lessons nigetha riu ndigane na kundu kuu riu biu kaimana ngikara wiki ngima itari ndathie mundurume uria riu ndonire muthenya wa mwisho uria ndari tauni tondu ni rikoraga undu ucio na ndikana ni ngauriganirwo ri ndirenda riu kwira ringi muiritu uria wi haha areciria ringi iyo ni option kana ucio ni wira ri mundurume okire thaa 5 riu cia muthenya ni kwari na sex workers a utuku na muthenya ni muthenya ndiethiete kuyendio na muthenya ona umwe ndathiaga utuku na ndaiguite ya muthenya mendagia 300 tondu muthenya ni kuri goro utuku riu ni 200 tondu mukiriingi riu ngiaga mbeca utuku wothe mugima gugikia gugikinya thaa 2 ndire nginya fare nginya ciringi 50 riu cia kuinuka guthi kurora ciana gugikinya thaa 5 cia muthenya mundurume agiuka akiingira kirabu kiari hau o karabu kanini akihurira sigino ngimukora akinjuria ni ukunywa njohi ngimwira ni ndikunywa njohi tondu ndaikarite thiku 3 caimu itari ndaria nginya ciana ciakwa ciararirite riu nginya ngona riu ni igukua ni ng'aragu ngimwira shoti ni 300 akinjuria uranyenderia ati atari mugunda uranyenderia
hindi arani size no na riu arani nyararite biu akarigo ru ni atia ndiramwira ngimwira basi ni 200 kigure 200 kawaida basi uri urakienda ngimwira agurire soda tondu ndaigua ginya ndire na hinya wa guthie ndingihota guthie gukoma nake ngiuga na kaba ngenywe soda tondu mundu me onaronekana very harsh akizira soda ndakugure umenye ndirarenga mbeca ini icio ciaku 200 maumere kimwira hatikire na thina basi ni ugukinengera 150 no ru ndeka mathabu saimo 150 ciri ngure ha ngari 50 igana thingure ndawa nywe na he ciana ciakwa tuthire uguo tondu ndakinyite mwisho arafu ni ndashite rugano kwa Wanjiku like 2 weeks na rutiekiritwo na o wako Wanjiku agionire rugano rwaku ti rwega ri ni gutigana atiganaga na ruo ringi na akaga gwikira riu ngiciria no ko ndashire rugano rutiekirirwo wega nikio rwagiteirwo na riu ndirakiona handu hangi ngiteithika riu ndaugire riu njarie andu maigwe na maigwe oko ni ngugikua maundu maria matuma riu nie nginye mwisho na ndeyurage riu mundurume utwathi nake rumuri arutire 2,000 akinengera ngimwira ngirigwa atiriri kai ngai arutaga wira atia ngianjiriria yani gukena ngiuga riu ngai ni aringa kiama mundurume uma muru nginya ni ekuregete kunengera 300 ane 2,000 gacagacaine ngiciria ngimuria atiriri cie hasidi akijira ndire nikio ndakunengera 2,000 ne hash ai ngiuga ni ona ko ni ndarwarire o murimo wa mundu ndi guthie naguo neke thingue tu uguo na iria ngite itoi no uyu wa kwiyendera ri ongikorwo ni ndarwara kibahati baya hatire na thina no uyu wa kwiyendera ngimenyaga ri ndigwitikira tondu mostly arume ni makwiraga ona handu ha 200 maumeri akuhe 1,000 no ukarega ukona reke woe 200 maya meri ndaigua ni ndina feeling iyo no kuri ona irie tu magitikagira no ni ngaigua ndigwitikira kaba ngige bahati mbaya itoi no tinie yani hane ta ndeyendia murimu ana ngirigire ngimwira ke mbeca ici ciaku ngianjiriria gwikira nguo akinjira aca no njoe CD oko niguo no umenye wina 50 yakwa ndirakudai ngimwira hatire na thina ngiuga handu hari ndigurukie na mundu uyu na riu ona ngucoka thinjikare haria nja ni gukiire andu othe nginya maranjirorera ndina nguo nini reke njoe 150 ici nyone fair nyinuke thigarute ciana ciakwa muo tondu riu ni ndanoga ndikwendia ringi ni ndakinya mwisho hau niho ndathire ndakinya stage ya gwitu ngihoya muiritu thimu tondu ndiakire nginya na thimu smartphone ngimwira tebu ndore kundu kungi gwitagwo kwa Wanjiku nyone kana ni ndekirirwo rugano ringi ni andu matahuragira thimu kana ni undu itari na thi riu bahatire ngikora rugano rwakwa rwi premier rugwikiragwo 6 muthenya ucio riu nda give up ite fiu ngakinya mwisho nikio kwiragwo mwisho wa mundu nikiambiriria kia Ngai rugano ngikora rurekirwo 6 riu niguo 6 riu rugano rwakirirwo rwakwa rwacokire kuria ndiacokire kuria rugano ngiuga ndikwamba kunina ciana reke ndicigurire mandathi na thubu ndicitwarire njeterere nyone rugano ruru ria rugukorwo ndendia 150 ndakinya na igana riu ndathi ndamagurira mandathi na thubu mekirirwo ndamatwarira riu kwa bahati njega riu rugano rwakwa rwekirwo niguo riu ndakoranie na andu ega aria manjariithie makini motivate makinjariria makinjira ucio ti wira mwega andu aria riu Ngai ahuthirite riu kumania na hau riu ni ndiumire njokete tauni ringi nginya umuthi uyu ni 3 riu mithiru wendetie ihinda rigana ria ndendetie 13 years 13 years du 13 years ukomete na arume igana riu 13 years ri ngirora ri njikite minimum ya arume ri muthenya ri ndutite miaka 3 ri ndonire ni 7,300 koguo na ni zaidi ukiri kumwe ugano wako mana arume 15 eni riu ndekire mathabu ma arume ri muthenya ngi minimize ngiganania riu ringi ni undu wa nginya ngeheri miaka 3 ndari njera uguo no ko ni komete na andu makiria ma 10,000 no korwo ti hinya na nducu no igwaga ugikwa affect no do no igwa ugikwa affect no do othe riu undu ria njiguaga ukini affect naguo ri ni njiguaga ngoro yakwa editu muno yani especially riu ingionana na mundu meregi arenda kunyenda ri ni njiguaga uru nike ngaigua uru ngona ta arauka guthaka nani riu ngarigwo ni ndikoraga ngirigwo riu ni atia nginjira yani nduri na feelings ngaigua riu ndina ungihota kwenda mundu
hau hakwenda mundu ringi no ngarita rita after riu ni nyonaga ni ndra need more time bado nigetha hote gukorwo riu na time iyo tondu mostly ringi ona ringi nona riu togwo rugano rwakwa rwekirio ndakoraga ringi arume ingi marahurira turenda gukuhikia turenda atia yani njiguaga nyonaga tari joke we riu mundu riu ni atia aranjira riu werutire atia maundu-ini macio mothe kana mutumiri turendia ugi mwira atia hi riu mwire turendia tha icio ringi mwira ni ati kwiragwo yani kwendia ri kwendia ni kuringana na uria ndacokire kuona kuringana na experience ira riu ndagereire ri tondu kwiragwo mundu aranigithurwo experience iri kwendia ni tondu ni ta Ngai akoragwo athurite muno undu ucio tondu riria wi kundu-ini kuu ri mathina maria ucamanagia namo in fact ona no uge gutire Ngai no wicirie Ngai ta atari kuo no wicirie Ngai ta atari kuo tondu mundu ni ageragira maundu mamwe maritu muno ni njona mundu uria urendia haha aranjindorera ni uria ndramaanisha ngiugo uguo mundu ni ageragira mathina maingi muno na ingimuria kono amenye tu ethare tu tene ethe undu wa gwika tondu Ngai ni ugaga ni arathimaga wira wa moko ma mundu erutire wira wake onokorwo ni wira wa nyeni yare muga ucio ndiguo wira wa moko mao riu ucio ti wira wa moko ma mundu kwendia Simoti wira wa moko maku kuu ni kwendia urendia mwiri waku no ni torendia ginya soul yaku na nikio koraga wina rejection kila mahali urathi urakora wina rejection ndungikorwo na undu wani wa kwendeka na andu aria marakwenda makwendaga na nia ya gukoma nawe hatiri undu ungi na arenda akome nawe akuhuthire arikanie nawe ona ndangikuhe gitio ta mutumia wake riu ri ikiria ri wathi he undu wekire riu ta kuhoerwo kana no ku decide wa decide tu riu riu ndathie ri hau ona ni kwenda kuga muno na mundu ndakahenio ni mundu ati ni uguthie handu uhoerwo wigirirwo moko utige kwiyendia tondu ona ithu twanathie ginya tunithaini tuingi muno na tugathi ginya kwi anabii na ugakora riu ona acio rathi ugakora ri riu ona marakwira riu nigetha akurute undu ucio ri no akomire nawe nigetha undu ucio ume undu ucio ni mwenyewe ni decideire ngiuga riu enough is enough mundu no we mwenyewe ungika deliverance ya kuyeherania na spirit ya kuyendia niguo nigetha undu ucio ndugakinyire njiaro ciaku na njiaro tondu ingitua kurora Simori undu ni ta waumite handu gatina ingitua kurora kuringana na history ya gwitu wakora gutire mundu hikite na ugakora andu ingi ni magereire njira-ini iyo ugakora ni chain irathi igikufuataga no riu ungiohiga uhote kumitauka tene no uhote kweherania undu ucio muno na ciana ciaku tondu ni ona undu uria wanduraga muno ndi wira-ini ucio ni ndonaga sex workers aingi muno ciana ciao irakura ikagimara igoka igatukora ku ugakora mundurume arakoma na mutumia uyu na agakoma na mwana wake kindu kianjikagira ruo muno ngera Ngai ndukanareke ngi mundu ucio no agoka kugure ringi na mwiritu we wakwa ekore haha na ciana ciakwa nona ni ciiritu riu ni mwenyewe no ni ndamikire effort tara maundu maria ngeragira ngacoka ngona ciana ciakwa ni igoka kugerea maundu mau ngiona ndithare nyume kuo niguo we docio ni ingi muno ndu makiria ma 10,000 anyway no riu no wagitigire undu ucio riu ni ndatigire undu ucio biu na mundu no nginjira uhoro ucio wa kwiyendia no tuhitanie nake muno riu nikio umire nakio kuo atiri ona ndahingirwo nginya nyumba mieri 3 ndiarihite ciana thukuru ndari na mathire maigana kurema tariu ona aria ngoretwo ngirifomithia urakora mundu ena thire wa 1000 kuma 30 cia thukuru ni ukoretwo kirifomithia nyumba nyumba ugakora mundu ndarihite mieri 3 ina aria mendagia aria me wira-ini tha ici mena mathina maingi muno ku mundu akorwo na mathina maingi piu tondu ngoma akuingagiria mathina nigetha ndukaume akuhuthire ngimera atia ingimera korwo no mahote mundu tu nowe ungitwira matua make na hoe Ngai ekuona ni iguaga kila mundu na mahoya make mundu atwe na ajiririe thabari ya kuma Ngai ndekwaga mundu uria gutuma amunyitirire na amuteithie kuma process-ini iyo undu kiwekaga riu tha ici ngoragwo ndi na mukawa na ni ndi office ya CBO riu ni ngeragia muno kugeria guteithiriria riu aria me wiri ni kuma
no mostly andu aria nyendaga gutindikana nao muno ri ni ciana ciao kono cio ne school fees ithome tondu nona ni kahota kuruta manyina mao tondu aingi makoragwo me addicted no undu ucio Simon nowe mwenyewe ungigererio lessons ciaku utige we mwenye no ukionaga ati ni urathio kona 500 ugathio kona 1000 wonaga torio sawa ugathio kona 2000 wonaga torio sawa no nduri sawa tondu mathina maria wina mo ni maingi no korwo Ngai no ateithie ringi ciana ciao cione mathomo tondu riu mostly ona mona ngiri icio igiri ni kunywa macinyuaga magacihuthira na njira cia yani ngoma akoragwo igite tucira tuingi hau mbeca icio itikumuteithia nigetha uendelee guikara hau ciana ciaku cikangamia igakora riu ngomendaga ciana icio ciangamie nacio cikore ku riu ciana ni cia at least ingeragia muno gutindikana nacio ringi kwa marihira school fees maundu ta mau okay riu ni hotaga kumarihira kana riu jugaga Ngai no ne ahotithagia tondu ndoyo nduri mundu akorwo ringi tondu mundu uyu kahari nie ri ni akoragwo ringi akinyite mwisho na ena hope au kakanjira ringi wairimu ni ndirenda undeithiririe haha nyumba na shukuru maundu mau mangiri ni ngugeria kungengana namo okay na mundu ucio akorwo atuite matua na hoete Ngai we mwenyewe Ngai akamutuma hari ni ri ndiagaga uteithio wa mundu ucio no ndikoragwo ati no uteithio wa andu ati acio aingi ringi ni ukoraga ringi andu makauga wairimu ringi hena andu aria baguaga agateithia mwaka guteithia ya hena andu aya arwaru in fact hena andu ngwendaga kwira eroreri aria maratwirorera haha ngirikia riu ni ndikorete ndina challenge na kumenana na andu aingi makaona ta twarehera wairimu thina wa murimu arega gucugurika na ringi acugurikira sex worker fulani o mundu Saimori akoragwo na purpose yake thino na riu ringi ni ndiagithomire no Ngai angereirie maundu-ini maya mothe nigetha ngahota guthikiriria riu mundu wiyendagia nona riu gakora purpose yako ari hau he mundu-ini ucio na ndetha uteithio wa mundu ucio ri ona kuri aratakwo ri ndikwaga no riu ingitua gwetha riu uhoro wati wa mirimu ringi kana maundu mangi magakorwo riu mena thina ugakora riu andu makimena makauga wairimu hena andu aria arateithia hena andu aria atarateithia riu rutaga kumbia cia kumateithia riu ni ndi sister tukoragwo nake etagwo sister Mary Paul na haria ri agi watch video no ni ndirenda kumucokeria ngatho muno tondu ndaguithagia ingithie hari we ndina thina ndina witano wa mundu tondu riu ni ndamwirire ni ndateithikire hakwa in person ingithie hari we ndina thina wa mundu bora tu akorwo genuine ni sex worker na willing kuma ndaga guteithio wa guteithia mundu ucio okay that's so nice tondu ringi airitu acio ni majanjagwo uru muno na ndarikirie kumenya gutiri mundu yendagia ringi tondu aikarite wega agiciria yendagia ringi mundu aikaraga wega ni ahotaga kwirihira nyumba ni ringi ugakora ni ti ati ni kuga ndugu undu ucio ni mwega ti mwega no most of them mendagia ni mathina tariu ri ona ndanaigua andu makiuga atiriri Simon ati maraya matiendaga wira muritu mendaga wira ucio wa kuoya mbeca mathiete njire mwiroreri umuthi tondu ni ndutite wira nginya kware ngaruta mawira maritu nginya maifarua na ki ona kurima hatire wira muritu thino ta wa umaraya niguo ucio niguo the hardest work uria ungirutwo uguo andu acio riria muramona mukamenya wira maria marutaga ni maritu tondu riria urakoma na arume tuge ona tutige kuga acio 15 tuge arume 5 strangers ndumoi umire nyumba mutumia ucio umire nyumba ehithite kwanja ndakonekane nginya ni majirani tondu maraya matiriritwa riega umenye ni trauma ya mbere umire wehithite nginya ciana ciaku ndungienda cimenye wira uria urutaga niguo ucoke uthi urugame handu faranda-ini ndui kana ni ngoma gucamania nake ekirite thuti ya mundu kana no gucamania nake kana ni muragani na andu acio nona moragagwo o hindi nona urathi ku risk kindu uramenya ni ku risk very true koguo wira wa umaraya ni muritu ona gukira ona wa muici uria wira gwa tiringi ni ara risk niguo ni muritu very true ni wega riria wona airitu acio ri andu aria hi maratwirorera ri tiga kumathinikania na ni wega kwamba guthikiriria rwana rwa mundu ni njikite interview nyingi muno cia andu aria mendagia kana maneendia no wathikiriria rwana rwa mundu ucio kaigua atiriri haria ambiriirie ni mutumia wina ciana ciake ni kurarira ciararagira
niko igatwo ni igatwo nyumba ari gore gweka so it's always good to understand them but ona ari marakiendia kuendia de kuri tugucita repercussions nyingi muno physically emotionally and spiritually physically ru ndurakiona maundu ta macio wina mo ni ukumana irie ma mwiri waku no wauthukagia no wagira mwiri waku bata and then you are using drugs tondu most of them taruhe turai nake hindi ngihara njira agahe gatawa manyu agageta gwate ru kau gotiro ndo wa makagia you see mundu ucio arona maundu mothe mesawa ni ugukora ni athiria fora mundu ahuru you see emotionally nawe haria ugathie wikare uthi uguo wi suba ni wiguaga I'm not okay ugeka mathabu maku kamenya ngomete na arume iganona riu tungikigira spiritually kwina maundu maingi muno soul ties no andu acio thio komete nao undu ucio ni ukuraihaniriria na Ngai na njira nene muno you see toguo uga rejection tondu rakoma na Ngai ndangikuigua tondu rakoma na Ngai ni akiri thai no riu gatagati gaku nake ri unajua kitu moja what they say ungikoma mundu na mundu wina roho wa rejection yakugayagira ungikoma wona mundu wina roho wa giku yakugayagira tondu sex ungitua kuika deep study ya sex spiritually sex itogukomania na mundu there is something that you share na nikio koraga ataru tugeta mutumia wa mundu mwakomania nake igwa nginya marambia kohana na ne bararizo undu mareka maundu undu you share a lot uguo sex togukomania he muthuru njiraga sex titingeithia sex sio salamu ati venye mnaweza saidiana na mtu you are exchanging a lot uguo spiritually ne muracenjania maundu maingi muno aratigana na physically kana emotionally spiritually hari gutiga ati handu hego na hanini na ni wega hihi mundu uragika undu ucio toguo wauga ucio ti wira ugiuga ati ni building ici ndandire na kuyendia icio cietagwo mbeca cia thakame na tijego na hanini tondu ni mwiri waku weka atia gutire kindu ungikoro ungiteithika nakio no na angikoro he kindu wina kio ndukarikiriria nakio ukoraga ringi ni ndathie mwiritu ni ndagurite indo njega cia nyumba ugikinya handu ngiremo ni kuriha nyumba ngitahwo ciothe ni kuri andu maraikara maisha mega muno na ni marendia but at the end of the day no mariona I promise you mwana wakwa nyitirwo ni kimurimu mbeca ciothe cigithirira thibitari ngendi indo ciothe na gutire kweyendia goro kana raithi guothe ni kweyendia ona ungiyendia ngiri 50 tiga 50 ni kuri mendagia nginya milioni no kweyendia ona angikorwo wiyendagia milioni 10 wako monawe mbeca cio at the end of the day nduri undu ugeka nacio na uguo niguo ndaku guarantee na ni wega utwirie kirira kuri andu aria maneka kana manaruta maundu macio ukiuga Ngai ni arathimaga mawira wira wa moko wa mundu ri gutire mundu Ngai atangirathima niguo o mundu wothe uria wonaga muhuro uyu wa riwa kiria andu mekaga ni kuma raini ya Ngai na njiraga andu guikara raini ya Ngai ti kugate ni uhonoke uthiomage waragie na thiomi cia raika na kinaki bora tu ujue ni njue Ngai ni njiguanite nake tondu wa mbere no nginya kimutambure niguo na maundu maria njikaga ri ndiikaga maundu maria Ngai athoire niguo gwika maundu maria Ngai athoire ri ni gwika maundu maria mathoirwo ni thirikari ya Kenya niguo ni uyu uguo ni thirikari twaranaga na Ngai thai cio nginya kindu giakwa wahitiria thirikari ya Kenya ni ukunyitwo na wahitiria Ngai uguo ti ati ni uhonoke ati arage ukihoya kanitha arabasha kaya potolo toko maundu macio mothe no guikara uria Ngai endete na waika na ndugeke mundu uria ungi Ngai ni akurathima wira wa moko maku then thi wambiririe haso yaku kana ni gucina makara kana ni kwendia bembe kana ni kwendia matumbi kana ni kurimira andu gutire raini Ngai atage kurathimira kana ni kwendia githeri haha nje no nagia andu makiara raini hau ugage nyumba ino njake committee na uga ndo kwika undu mugaru na Ngai yes no ru wage take maundu macio magi ati no wendie mwire waku icio ni mbeca citaga guteithia na otoguo uga ucio ni undu wagaithiria nginya ciana ciaku nginya ruciaro rwaka nona to ciana ciaku nginya ciana cia ciana ciaku undu ucio gutiga no wangenia tondu uga atiri ndurabatara gwikwo deliverance ri ndungikwo deliverance we utetikirite niguo ona ungithi utindio ona ungihoerwo ni ahunjio the manyitanite moko wa mbere ni ndetikira gwika uguo na ndetikira gutiga na maundu mamwe ona matibataraga gwikwo deliverance ni kumorira tondu na muhunjia na ithe twakorwo ni na ithe turanjira rathi kuria hunjia bagakwira mukome nao riu nacio marabatara gwikwo deliverance
no kurira maundu mamwe okorwo ni ureka undu ucio wa umaraya ri kuma ngoro-ini yaku utige tige gweterera atiriria goka kiundu kinene ata wiguaga ni urathecirwo na kahio teka marata waku ni aroragirwo riu ndige kondu ucio ringi tiga gwika undu uria utagirire maitho-ini ma Ngai ona maitho-ini ma andu ni njugaga atiriri wira uria itangirugama haha njire andu wira uyu niguo ndutaga ndingiuruta ati ndugame haha njire ucio twehithaga ma ugakora ringi ni ukinyire the imwe ndurenda andu makuone tondu riu urona nginya andu maramaka makamaka ni undu uramakia andu no twarigago ringi andu aya maramaka niki nona riu hindi yo riu wewe possessed riu ni ukuruma andu umurie niki marakurora no kumbe riu ungicoka wikare thi wone ri ona ni mati undu mwega na nikio rathitura nginya andu ugakora nginya ciana iragera ikimuroraga mwikirite nguo cia urathoni ti mbica njega ona nini na taru no igwa we no wathire njera ni undu wake ni undu wa wiro uguo ri wina disadvantages nyingi muno na at the end of the day nduri kindu kauma nakio atiri ma ukaroraga miaka yaku there is 13 years of which miaka 13 ko wambiririe gibanda giaku kagia theremete gathi wega ona ringi ni ngiagurite ona gaproti very true ko wambiririe gabanda gwa kwendia tunyanya thaici no kongere na ona maundu maria njikite miaka ino 3 ri ino reformete ri akiri maundu mamwe ona ni mwenyewe itetikagia ringi ndarora ngona Ngai uria turutite ciana ciakwa ni iraikara wega ni iraria wega very true na hindi ndeje sacrifice agagika maundu mau ona ko ni ndonaga mbeca nyingi ri itiratuteithia ciario cia njohi na kiria na ku waste na thibitari very true no aria ma na to wira wa kwiendia wira wothe uraruta illegal kana wira utangirugama mbere ya andu taru ndungirugama mbere ya andu mere nie ngoro ndi muici ni thi turabunjite bengi iria koragwo haria kana ati nie ngoro ndi wash mbeca iria muraiguite cia iyo Equity ni ndungi wira uramenya ati no unyitwo ni thirikari ukiruta ti mwega ndukarikiriria wega na ndukarikiriria na kindu so thank you ni gushare story yo yaku na ina githomo ni undu wa mwirorera ratwirorera ni ukumahe namba yaku ni undu wa mundu ungienda hi kwaraniria nawe mundu we ku ni ndakigwa ni uteithagia andu aria marenda kuma ku you can talk to them etiguo aya hena namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0722 718 655 cokera ringi namba yakwa ya thimu ni 0722 718 655 thank you muno Ngai akurathime nawe ke wega amen thank you muno ni undu wa kwirorera rugano ru God bless you so much nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera
guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni juni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na bendo ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.